na nitwagicokereria na niguria haria tukirikiriria tondu Sabina akiri haha na Wamatangi ari haha na mundu gwitwo Gitonga ari haha nigumoria ga story kau ka Westlands kone ori mangikiri ate no tutanathie hau ri tukuina kagiriria haria ha mucamanio ucio rathi na mbere kuria Naivasha na nigukorwo ngicaria mbica icio kaida gatari kuraihu ndimoni abunge aria mariho no mheshimiwa senator he andu ingi muno ndona mandumire SMS makanjira no muhaka uge murugamo waku ni uriku ati angi maraiga ati wi Kanyamaze kana wi Watermelon Kanyamaze kana Watermelon ni ria utari tanga kana ni utari kieleweke iyo ni understanding jugua na mugithungu makimita fence sitter Kariuki gashuri ke gwire undu umwe ku replace agenda yaku na agenda gitikuga ati ni wathie mwana wa mundu ucio kana ni kuga wi fence sitter mundu wambiriria na agenda imwe rikia na agenda ria wambiriria nayo na kio igwa ngiuga ndathuriro de Jubilee na Jubilee ti fence sitter mbere-ini ngithie kuhurana gite gia 2007 ndari na PNU ndari fence sitters no kirikaniro kiugaga atirire tondu muthi ni Sunday gashuri that there's a time for everything. All na ihinda rĩaguo. All no ihinda rĩaguo. Rĩu gwakinyia hĩndĩ ya siasa tuhuraga tukahianana nacio. Na siasa ciroka 2022. Na hĩndĩ ũgĩkanjũria ndĩ mwena ũrĩkũ ngũkũhe ũhoro nginya onoge wa siasa. No rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Iyo nĩyo believe yakwa, ũcio nĩguo wĩtĩkio wakwa. Tondũ ũguo nĩguo nderire andũ a Kiambu na nĩkĩo mathurire na makĩnjokia gĩtĩ-inĩ kĩu. Rĩu by the way gacuri kĩrĩ gĩkwĩra mũndũ ũrĩa ũraheirwo taji ya Senator of the Year 2019 ni Kimani Wamatangi ndarikanivo ngeheo Senator of the Year award tondu maundu mau angikwira kinyo horo ugai wa mbeca na maundu maria mangi ngoretwo by the way bill area imwe ihitukite thini wa Senate norore record yaku tondu we ne joni uri record tarwa ni bill Senate ni bill iriku mari mahitukia igathie gasainwo ni president no imwe ya Wamatangi imwe tu watho uria wi thaici wi thiini wa mawatho ma bururi wa Kenya maria masainitwo no watho wa Wamatangi wa county government nikio gwa gikwira atiriri riu ni ndathi kundu kuria ri thiaga kuruta wira na nderire andu a Kiambu thurai nigetha thie ndwirire mbeca cianyu tuhakikishe mbeca ni cianyu ni iroka njoke thie ndwirire na ni ndona wakerehe rugano uria gugathie Senate ndwirire mbeca cianyu na ndicirumirire nigetha tuhakikishe ni irahuthikana njira ria yagirire na ucio niguo wira wakwa na kuhakikisha ati maundu thiini wa bururi wa Kenya generally mothi wa na mbere ihinda riri ni marathi uria kwagirire riu siasa cia kinya ukanjuria haria ndi mwaka wa 2022 wetigani ukigwa siasa ile tukahura Sabina heka nicio thigwa na mbere heka undu Sabina gukuragia no ni egukae Gitonga ati nikiroga kuga atiriri I think gwa muheshimu arauga this a serious indictment agikorwo thutha wa miaka Senate iriho miaka mugwanja riu ni na kuma 2013 miaka mugwanja ati no watho umwe tu uhitukitio gacainwo Wamatangi wetagwo assumption of office by governors yes kono watho umwe ri uhitukitio thutha wa miaka mugwanja I think is a very serious indictment on the Senate and I think ni makwenda mecuranie ni atia matareka mawatho ni maingi uria matareka kuhitukio no ikorwo makerio riko na ni mandikite maingi no mothe me bunge ya National Assembly mataririirio ni National Assembly riu magegiro ndu guthondeka mukimenye kiria kiraria kiria kingi wakwa no guo rugite ugakinya kwi president ati Sabina nikio kuragia itana githia na mbere ri hari handu wa Matangi ndiraiguire agicukwo andu marauga ni mano wira wa Kenya arutite muingi wa miaka 10 wa senator riu no marauga matikumuhe giti kiu kingi akorwo ndakurugama kiu kingi kia hau mbere kia governor ainuke nigukorwo ngimuria kiu tondu muthenya wa keri na wa gatatu ri kwina ndereti ya kuhagura governor Ferdinand Waititu kuria Senate na ndiramuonire arehete fujo muno kuria ntuko tukiaririria hau uguo Sabina heka undu kuragia Wamatangi Wamatangi oro wa guthie Naivasha kana ni mwite kana ni kurate kwenda guthie na gucinya kucoketie part ya kiuria kiu na bata munene muno ndacoka ndamurikiria gia kiri tugiuga auge ku concentrate ni wega na manifesto na maundu maria mangi na ndekwenda gukorwo agitanira na andu ari kande kwenda guthie micemanio tonde kwenda kubrando no ndimwira na ndire wakieleweke na nditangatanga no ni ndugama na mutongoria wa bururi na igirari mbica njuru muno gacuri nikio rigwa andu mamakenda kunyithania uhoro wa BBI na uhoro wa Raila tondu rimwe ni kuroneka uhoro wa BBI micemanio ya thiori tari andu a ODM marathie no andu amwe na witu matiriho no uririkane tafari no tukiambiriria kana ikiambiririo ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga no njuge mwe no regu ina advantage
tondu Raila ni ahotaga gwita andu ake na ni makoretwo makiaraniria na magakorwo magibangwo kana magibanga makamenya ona twathi micemanio ng'ania no okorwe hau no okwaria na niguo tuli expect arie no mwena witu ni tukwete na jatukano na mundu kwiguceria na hake okay. Na riu ni ona taru gikutuika convince ni ndathiaga public participation tondu gwe barabara ire ya mau irathondekwo kuma Onyiri na hutia nginya Kiambu kwa Wamatangi na ni tukoretwo wiki yothe turambirie kurega Tanga tugithie kundu gwitwo Kinyona ni kurari na kuria Kangima na turacoka ru turathie Amioro na ndaigwire uru muno ngitira mucemanio ucio na kwarira mucemanio gwa Murang'a Daughters Forum ode ndaguthii no ndatumire representatives akwa tondu riria atiriri itwarekereria undu uyu thione andu aria angi mathie ungigakinya gwitu ri tukauga atia kana turonania mbica hana atia ona kurugama kuoneka andu aria maumite thini wa Mount Kenya mari oho ni mugutaro mukoneka ni murathie njira imwe no tungirekereria andu aya mahareta ario megututwaria na mbere ni turaigwa tumaundu tumwe twagwetwo na taru ndeigwa andu aingi tirona ndo na mundu anyandikira je no horo wa regional government gura gwetirwo ri ucio tirona twagikorwo wi mwega ni wega ukaigwa niguo na ithu tugibanga na andu aria moka no turathoma na kuri watu magaraga uga ni no nyina we kuruga wega koguo he bata kunyitanira na he bata riria micemanio twerekwo ti tondu ni urenda gwitwo tagathaga kana urenda gwitwo kieleweke tondu ithu ni ndi tagathaga kana kieleweke no tukioragia atiri twathi twathoma atia twathi tuona andu aria maraikara atia na muno makiria ri no na jurie no gutwita ithu ana Mount Kenya hatari na biasness kucia ndani atubica na ni wega wiki tubica tu andu aria mena Ivasha tondu na Didmas ndona andu aria ukamenya mucemanio ucio ngiura ni ukumenya andu acio nia na kuria marorete na it explains why kiregetumite jage gwitwo na hiki kiregetumire wa matangi jage gwitwo urenda kuga abunge aria mari na Ivasha ni aria manyita baru deputy president aria metagwo Tanga githĩ tiguo inyu mutanathie muri amwona uriku ithu turugamaga na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yo noho deputy president yari koguo tutimuhuraga no ni turugamaga na ufuata directives ya turaheo ni president oiga tutige siasa tobe tuigire matura-ini tugeka uguo oiga tutige kwamba kwarisha 2022 gwiciria it was very clear ugira clip imwe Moses Kuria ni ugire nauga tukwari horo wa BBI na tukwari horo wa 2022 koguo yo ni outright defy defy the orders za kuga ni tukwaria cia 2022 tutwara kora tugutwarwo gwiciria hau ni hakinyite handu turahana ta turaga gitio onogorwo ni maniraiti ya kwari horo wa 2022 no ucio niguo priority na gitumi kinene atire ko mukenda kwaria ri mutigigitira matangi eguka kana Sabina keguka nikiratuma tuhane ta kuri mundu urenda kugayukania muthenya wa muthi ni nyonire Moses Kuria kiaria kanitha-ini na ndona uhoro wa gutiganira utongoria na maundu maria mangi he maundu mamwe turari tukana ta ona tari kunyururia turanyururia mutongoria wa bururi na kira kimakagiga curu ni atiriri turuga thirikari ni imwe ri turi Jubilee ri hindi iria mutongoria kana munini wa president ukorwo mucemanio-ini mundu mujubia karugama na koiga mutongoria twa bururi ni arogirwo na ni anyitania na muganga na riu ni mekwenda maritai na mainuke hamwe na arugama ndakananagia na ndaragia ringi ni agutheka na kaukania andu uhoro wa kuhana ta maracirura mutongoria wa bururi kweri turi o hamwe na hau niho ni rimwe hinyirikaga tondu ndiraigua haha hingo ciothe watu akwari gutwira watu ratirigua baibukire itondu karo ni arutwa tondu kuri hairaki na wacoka watu rona zombe tuthie ka break tondu ni tugukinyete handu haria kunenanagiriria miario mwe no rio niguo no andu mathome mohoro mungiaga ati ukorwo karo akwira mbioti ukamureke nyambe nyongerendeka ithano ona mahoro ni ungimatiririe koguo he bata tuge na synergy na hii tuwite kamucemanio turita nyumba ya Jubilee tondu reke ngwire he kaundu wa matangi uga na ni ndirakorire Mombasa riria Murkomen ararugamire na arauga baba ni mmoja na ara insist muno na ndiroria atiri kai turikinya handu ona gwakinya andu aya no mathie uigue ni macokanwo tondu na orengo riria roire kamerori no urikani arani andire kamero kageruga Murkomen urenda ukuria kiuria ndwari we mundu wa moko wa mutongoria uyu na arauga ni madari mundu wa moko na niwe watubirwo na nyingire thirikari ni hindi yo koguo andu no mathie no guthie gukinya kaundu tucokanwo ithuĩ twakinyagia ri twe separate twagakwaraniria na twagikunyitana wa matangire tugatigwa koguo muthuri ugire umoja ni nguvu ningienda kuga tugio na urumwe ndukari ho tondu wa self interest uri ho tondu wa tha cia ruriri na muno makiria gucaba atiriri gitonga tondu we nduri muteti nduri wa amwe abunge agicigo kia Mount Kenya region ri ungiciria ngayukano ino yao yumanaga na ki tondu agikorwo taru kuri na abunge agicigo kia Mount Kenya region mari na Ivasha
Sabina no wa Murang'a, wa Matangi ni wa Kiambu, ni Mount Kenya region, no matire hamwe na arĩa angĩ a gĩcigo kĩu. Gayo kana no gwĩciria no nĩ selfish interest. Nĩ selfish interest tondũ andũ aya nĩ andũ arĩa matarĩ mararũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo DP rĩ, kwanja nĩ gũkararia mambĩte gũkararia mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. And makariganĩrwo nĩ atĩ matiathurirwo, gũtirĩ mũndũ wathurirwo biũ gĩcigo gitũ akiuga athurirwo nĩ ũndũ wa hinya wake. Andũ mathurirwo nĩ ũndũ wa kwĩĩtania na Uhuru. Gũtirĩ mũndũ ko matianyinanĩte no ko Ruto matiarĩ na Uhuru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩekĩire mbica ya Ruto gwitũ athurwo. And in fact I remember ũrĩa twĩnake kĩama-inĩ kĩa ODM hĩndĩ ya 2007, andũ amwe maugaga ODM, andũ acio ODM mũtirioru, no handũ ha mũndũ ũgwĩtwo Ruto ithuĩ tũtireka atĩa, nĩ twĩna wasiwasi. Koguo andũ aitũ kahinda kanene nĩ makoretwo metigĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo DP, na mũndũ ũrĩa amũthambirie na akĩmũrehe kũrĩ andũ aitũ rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, na andũ makĩmwĩtĩkĩra hanaga ũrĩa hanaga. Rĩu andũ aya matingĩcoka makararie kana mende gũtua atĩ mũndũ ũrĩa Uhuru nĩwe ũrĩa arauga rĩ ndwagĩrĩire atĩ ũrĩa arauga nĩguo wagĩrĩire. Na magacoka magathiĩ na mbere makenda gũtua atĩ BBI irehetwo nĩ ũndũ wa kũninwo, atĩ nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ko president ena bata wa kũnina Ruto rĩ kana DP ndangĩbĩtinda akĩrehe BBI tondũ by himself Ruto atarĩ na mũndũ ũgwĩtwo, atarĩ na support ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ gũtirĩ handũ angĩthiĩ. He cannot. Gũtirĩ handũ angĩthiĩ. Na koguo ko nĩ wendaga ko president ũgĩkinya 2022 no ũgendaga kũrũgama na ndara support Ruto rĩ gũtirĩ kĩndũ akũbatara gũcenjia gĩa constitution kana kũrehe BBI. As far as I'm concerned, as much as dena reservations na BBI uguo so far ethiete nĩ ĩronania nĩ ĩrarehe ona tiga atongoria aitũ nĩ igeu magũthiĩ rĩngĩ magarũrũke, but generally the general population andũ-inĩ animosity ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa tũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ, kũrĩa tũthiaga cukuru, kũrĩa tũrutaga mawĩra, generally animosity nĩ thirĩte na nĩ tũrathiĩ tũgĩte na kaũndũ ka nationalhood, such that kono gatũre no gathiĩ na mbere no tũkorwo tũthiĩte. But having said that, ngĩrora BBI mostly ti ũrĩa ĩrauga, ũrĩa report iyo BBI rĩ nĩ ũrĩa ĩtaugĩte, tondũ kũringana na ũrĩa biũ ũrĩa yugĩte rĩ gũtirĩ ũndũ fundamentally ĩgũcenjia maica-inĩ maitũ as yet. Na tũngĩgĩa na prime minister ũrehetwo ũratuĩka nĩ ũrĩa ũtongoretie kĩrĩa rĩ na ndarĩ na powers icio nene rĩ no ũndũ ũmwe na nĩ gwĩta ndware prime minister na gwĩkĩra tũtĩ tũngĩ hau. Gũcenjia parliament ĩtuĩke atĩ ministers makuma parliament rĩ rĩo no nĩ gũcenjia dynamics ya nini, but it's also self-serving. Nĩatũma tũcenjie kĩrĩa gĩatũmĩte tũrehe parliament ĩtuĩke independent ĩtarĩ part of the executive. Nĩ tondũ yatũmaga yagayanĩtio nĩgetha andũ matige gũtuĩka atĩ nĩ mareka atĩ nĩ marĩ mwena-inĩ wa executive nĩgetha ĩhote gwĩka atĩa oversight. But going forward gwĩciria the next phase ya BBI tũkĩoya maoni na hopefully nĩ makuoya maoni maitũ ũguo marauga. Other than that matũtigithie shenanigans mathiĩ marehe proposal, okay, mathiĩ matũrehe proposal iria ciao menacio matakuga nĩ moya maoni maitũ rĩu twarie ũhoro wa proposal ciĩtĩkĩrwo kana iregwo no gũtinda matũthiũrũrũkĩtie na harĩa marenda rĩ. I think it's not fair for on our part atĩ gũtũrutithia wĩra ũguo wa matumbĩkĩire kĩrĩa kaihũri na haha. Senator, he kĩndũ wona atagĩkorwo rungu wa metha riboti-inĩ ĩno ya BBI kana ndereti-inĩ ĩno yothe ya BBI? Ngĩgũcokeria kĩũria kĩu Gaciuri tareke nyambe ngũririkanie na ndirikanie eroreri aitũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ka history kanini gaitũ harĩa tumĩte ica ikuhĩ ti kũraihu. Nĩ kũririkana he kĩhinda atongoria Mount Kenya macokanĩrĩra na mathiũrũrũka mũno na kũgĩa na inegene rĩingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region atĩ ũthii wa na mbere ndũkaga thĩinĩ wa Mount Kenya region na gũtirĩ na project cia Mount Kenya tũgĩthiũrũrũka na gũkĩnegenwo mũno nginya president we mwenyewe rĩu agĩtuĩka no etire andũ nginya agĩtwĩta kũrĩa Sagana. Ũngĩririkana tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro ũcio
hindi agenda ĩrĩa yarĩ nene mũno makĩria rĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke atĩ president nĩ aratwara project na kũrĩa na ndarehe thĩinĩ wa Mount Kenya region. In fact ũngĩririkana tondũ ũkĩrĩ mwandĩki wa mohoro na wĩ maũndũ-inĩ ma news nĩ kũrĩkana kwĩ mũcemanio nginya wathirwo nĩ atongoria kũrĩa Nyeri na president na makĩheo nginya agenda nĩ president akĩmera rĩu kĩrĩa mũgwĩka rĩ oro mũndũ andĩke project cia gwake na maũndũ ta mau mũcokanĩrĩre ũrĩa mũciĩ gwa PC wa Nyeri nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwanjia gĩcigo gĩkĩ gũgĩũkĩria andũ agenda marĩkia kũheo ũguo na president agĩcoka agĩkuo ũhoro ũcio na njĩra serious mũno agĩthondeka andũ tũ group within mĩeri 4 wa gatano rĩ agenda ĩrĩa yarĩ ũhoro wa thii wa na mbere rĩu tatoria mũndũ agenda ĩrĩa yahĩndĩra tũragia ũhoro wa project ĩkũ thaa ici atongoria acio ũkore rĩu agenda ĩho top thaa ici nĩ ya siasa tũrera rĩu ũhoro ningĩ wa ũthii wa na mbere nĩ ũrekire atĩa nĩ wariganĩire na nĩkĩo ũigua ngĩkwĩra na noguo ngwenda gũcokera Bwana Gachuri siasa ĩrĩa niĩ hũraga nĩkĩo ũhoria atĩ kaĩ siasa yakwa ũkũnjĩta atĩa niĩ hũraga siasa ĩrĩa njũĩ nĩyo siasa ĩrĩa ũngĩta machua kana ya ũgima tondũ ndina ũgima ũcio wakwa ndĩraiga nĩguo ngũ employ siasa-inĩ yakwa rĩ ndũngĩnjũria kĩũria Gachuri kana njũrie mũndũ wa Kiambu Njonoke tondũ ngũhota gũcokia maũndũ marĩa mothe njugĩte na njuge ũũ nĩguo ndĩreka nĩguo nũmĩrĩire njoke hegie rĩu agenda ĩno ya gwetwo nĩ Bwana Gĩtonga ĩgiĩ ũhoro wa BBI na hau noho tumĩrĩire Gachuri na Sabina nĩ ekũnjũrĩtie kaĩ tũgagĩcemanĩria kũ angĩkorwo we ũroiga atĩ wĩ wa matangi ndũrenda ũhoro wa kieleweke na ndũrenda ũhoro wa tanga rĩ kaĩ tũgagĩcemanĩria kũ tũrĩ andũ a Mount Kenya na no njũrie kaĩ hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte tũkaria ũhoro wa project icio kana hĩndĩ twarĩ kũrĩa Sagana na president kaĩ twacemanĩtie atĩa tondũ hĩndĩ tũranyitithanio nĩ agenda ĩrĩa tũramenya nĩyo agenda ya mũikari wa kũrĩa Mount Kenya region ũrĩa ũtũhete wĩra no wona hĩndĩ wona twagayũka noguo heka group ke mwena ũyũ na ke mwena ũyũ na ndũkahenio nĩ mũndũ Gachuri na niĩ ndĩ mũciaca na nĩngũkwĩra na nginya eroreri itũ ndĩmere merema wona andũ magĩthiĩ ũguo gwĩtũnyamũ andũ mathiaga makĩoyaga makanengerwo mũndũ agekĩra mũhuko andũ aingĩ ti interest ya andũ ĩmatwaraga na kũu nĩ interest ya we mwenyewe waikara mũcemanio ũyũ wĩ mũkawa-inĩ thikũ ithatũ thikũ inya rĩ rumu nĩ ũrarĩhĩrwo ya mũkawa nĩ ũgũcoka ũkiuma kũu kwĩrwo ka allowance oro mũthenya nĩ igana rĩmwe kana nĩ 50 ũkona mũndũ nĩ ima na kanyamũ mũthĩ nĩ ngũthiĩ mũcemanio na kũrĩa na tũgũthiĩ kwarangia agenda ici na tũhũre siasa kũu rehe makwa matano na makũheana kũu nĩguo ngĩkwĩra na mĩena yothe na andũ aitũ makorwo me very careful ngwĩre Gachuri na ndĩmere tondũ maita maingĩ waigua kĩrĩro gĩa gũtuĩka atĩ hatirĩ maũndũ tũrona mothii wa na mbere nĩ ũhoro wa ma tondũ arĩa mahetwo wĩra ũcio tiguo mararuta na tũiguithanie ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgarũra na hau ndingĩrega kuga tondũ tũtigĩtie thikũ nyinyi mũno ũigue group ĩno ya BBI nĩ yoka ndagĩka ya mũthia gwatuĩka atĩ nĩ gũikarwo thĩ gũkĩandĩkwo maũndũ ma matũũra mothe na region ciothe no ithuĩ bado mĩario ĩno ũrona tũkĩaria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ haha atĩ kwĩ andũ aitũ me Naivasha rũciũ ningĩ gwacoka ningĩ ugue ningĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgakorererwo bado no kũrũa tũrarũa rĩu kĩrĩa tũgwĩka Bwana Gachuri kuma haha niĩ harĩa njoyaga rĩu ikinya rĩa gũthiĩ na mbere ti atĩ nĩgetha ndonye mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ta haha tondũ niĩ nĩ ũkũnyona Kiambu nĩ ũkũnyona kũrĩa kũngĩ na Mũrang'eyo na Embu na kũrĩa kũngĩ ngĩnyitana na atongoria arĩa mareciria atĩ nĩ gũthaitĩra gĩcigo gitũ nĩ twanjie gũthondeka agenda ĩno ya mweri 26 mũthenya wa BBI ĩno ĩngĩ ya gũtuĩka atĩ ona hĩndĩ ĩno BBI ĩroka kũrĩa Kiambu agenda itũ nĩ twamĩkĩra kĩndũ kĩmwe tũkaria hĩndĩ ĩyo no kũigua atĩ ithuĩ tũthiĩte kũmĩrũmĩrĩra na kũrĩa atĩ tũkarumane Mombatha kana tũkarumane atĩ kũrĩa agacoka ĩthiĩ aca no yoka gwitũ nĩ tũkarĩrĩria maũndũ marĩa tũramenya matwĩgiĩ. Sabina nĩ kũinũka ndenda tũinũke rĩu na ndiũĩ kĩhonia kĩa tondũ maũndũ maingĩ nĩ mauga ngayũkano nĩ mwari ũhoro wayo kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kwĩragwo kwaria nĩ kwendana na kĩhonia nĩ andũ maranĩrie na ndĩma gũtirĩ kwĩragwo thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na ngiuga niĩ ndĩta Sabina nĩ nguona ta ngwĩikaria no ndĩhenie tondũ ũgĩ nĩwongagĩrĩrwo ũngĩ na niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ wa mbere twambe tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩciria ũhoro wa andũ aitũ nĩ twĩcirĩtie na wa matangi nĩguo nĩ twaheanĩte proposals iria ciaheanirwo na proposal icio nĩ imwe ciĩna matunda ta mau ma barabara ya mau ti atĩ gũtirĩ ũndũ wekirwo na proposal icio
na rĩa gwacemanirio no uririkane kwĩ mĩcemanio yacemanagio Ramada au andũ aitũ makiuga nĩ kũrabangwo kũragwo mũndũ oma oĩkaine rĩrĩa president wathire kũrĩa nĩ thondekire kamĩtĩ nini ya ministers na andũ anini arĩa marĩ representative aitũ a bunge na senate macemanagie nĩguo mambie gwĩka follow up na follow up rĩa mĩcemanio yatuĩkire he amwe marathiĩ amwe matirathiĩ na gwĩtuĩka rĩu nĩ gwatuĩka atĩ mĩcemanio angane na maũndũ mangĩ another agenda ndĩrĩ na another agenda no kũrĩ na timu ona ũmũthĩ ĩcemanagia amwe marĩ ministers na PS za kuma mwena witũ mateithagia mũnene na rĩmwe nĩ makorwo marĩ na ũritũ mũno wa kũmenya hihi no tũkũruta no tũgwĩta mũtũ genuine tondũ ũngĩririkana hĩndĩ president yacemanĩrio atwĩria atĩrĩrĩ cia mũciĩ ticomu tũtigakorwo twaria kaũndũ nĩ tũkaiguire media-inĩ rĩrĩa angĩ macemania rĩ ona nĩ hinya rĩmwe tũtimenya nginya agenda yao no ithuĩ gĩkũyũ twacemania rĩ tũkoragwo tũrĩtie mũcemanio ũngĩthira nĩguo twaranĩrie tuge twaririo na no ndirikane mũnene agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ mwĩkũiga nĩ twaririe maũndũ mamwe marĩa twaririe mũcemanio ũcio ma thĩinĩ mũno rĩ nĩ ngamũrũga tondũ he bata tũgĩe na ndeto cia mũciĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ndũteagwo tarĩ mwatie reke nyũmba itũ tũgĩe na kũcemania na kwaranĩria na mũno makĩria ona arĩa maroneka ta morĩte tũcokanĩrie hamwe tondũ nĩ tũrasupport ũyũ kana ũũ no tondũ twĩna ũhoro wa gũthiĩ na mbere kwa region itũ wa mũico hoya atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩana gĩikaro rĩ no nyende mũno ũrĩa tũrona mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga agĩtongoria kũrĩa we atongoretie kana kũrĩa kwĩna ODM mũno rĩ niĩ no ngorwo na kũhoya atĩ hihi president witũ nĩ agakorwo na ithuĩ hĩndĩ ya region ya gwitũ tondũ nĩwe the pillar nĩwe the center akorwo hamwe na ithuĩ ona ngo ti mĩcemanio ĩno ya gũgĩthiĩ kũrĩa bararĩ nyũmba yake nĩwe mũtongoria witũ na nĩ wega rĩu kahinda-inĩ gaka oe na nyitĩrĩre na oke na atwarĩrie tondũ amwe ona maroneka tarĩ kũra mũre ti kũra no nĩ mekwenda mũno wendo ũcio wake ũcokanĩrĩrio Gĩtonga niĩ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ next phase ĩno ya BBI tũrathiĩ rĩ nĩ ũndũ wa gũsolve maũndũ marĩa ta macio ma representation toguo maheshima marauga rĩ to consider kĩndũ gĩgwĩtwo proportional representation and na heshima matindĩke ũhoro ũcio mũno such that twĩkĩrie kĩama kura nĩ kuga atĩ ta rĩu Jubilee ĩngĩgĩa 50% of the vote kĩrĩa kĩao gĩkorwo itĩ ciao ikorwo nĩ 145 harĩ 290 hĩndĩ ĩyo kura yothe nĩ ikĩte ata nĩ yagĩa na bata nĩ yagĩa na value yao gũtirĩ kura gũkorwo ĩrũgĩte ĩrĩa ĩngĩ halafu thereafter rĩu no tũhote gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo parliamentary system parliamentary system na andũ aitũ matige kũmĩtigĩra mũno rĩ parliamentary system yugĩte atĩrĩrĩ kura yaku ĩkũrutaga wĩra every day tieno kura rĩu kura itũ rĩ ĩtũteithagia rita rĩmwe thutha wa mĩaka 5 parliamentary system yugĩte atĩrĩrĩ tũngĩnogio ũmũthĩ nĩ mũtongoria witũ ũmũthĩ rũciũ no tũroke kũmwĩka atĩa kũmũikia nja MP mangĩtũrakaria ũmũthĩ a parliament tũtigweterera mĩaka 5 tondũ rĩu rĩ tamu ĩno ya president kana ya parliament ĩhana nda atĩ no mũhaka ĩgĩ atĩa no mũhaka ĩthiĩ the full term ona nda rĩmwe nĩ ĩkĩkaga atĩ mbere nĩ ĩkĩhunaga no ĩno ya parliament ya president rĩ na ya kĩrĩa rĩ na ya parliament it is cast in stone but tũngĩthiĩ parliamentary system MP maitũ matũrakaria rĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ tũgeka atĩa tũkamaikia nja tũgathurana rĩngĩ president twaigua nĩ atũnogia rĩ ũrĩa prime minister rĩ tũmũhaka tunine nake mĩaka 5 such that tũramekane tũramu-oversight nĩ tũramu-oversight koguo kura itũ rĩ ĩrutaga kura on a daily basis no presidential vote what happens twĩkaga atĩa o kura itũ ĩdeterminagwo only once tũikagia ĩkoragwo ĩrĩ na bata thutha wa mĩaka igana thutha wa mĩaka 5 koguo as we are going forward tũtige kwenderio ũrĩa andũ angĩ matindaga magĩtwenderia atĩ niĩ no mũhaka ndĩthurĩre mũndũ bata nĩ ũrĩkũ wĩthurĩre mũndũ na wamũthura rĩu nĩ atiga we nĩ watuĩka ngombo yake ndagagũthikĩrĩria rĩngĩ tondũ MP twamũthura ũmũthĩ ndakoragwo na bata nangĩ na ithuĩ no na nĩwe mĩaka 5 gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩka president agĩũka hau tũgĩe na president kĩgeugeu gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩka mĩaka 5 ĩtathirĩte tondũ ino process ya impeachment is not possible but if it is parliamentary na andũ matige kwenderio ũhoro wa gũthurana mĩaka 5 gũthurana it is not that important ĩkorwo mũrathura mũndũ mũtakũhota gũcontrol atĩrĩrĩ senator ndĩrenda he kiũria itangĩreka ume haha tacoketie Hedo kũrĩa mwena wa Kiambu maraiga ũrĩa nĩ ũroneka wĩna interest nene mũno na impeachment ya governor Waititu mũthenya wa Jumaine na wa Jumatano andũ makauga karĩ ki ũrenda cokia kiu tondũ nĩ kũinũka tũinũka na Karo nĩ arehe bunjo mũno
kio nä ngå cokia na nja kiugo kä na hihi njuge ndä wä te å tari ona gå tå katinä må gä å kä ra andå arä angä thä wa gä cigo gitå kä a Mount Kenya region na no nä kuonganä rä ra meciria Gacuri maita maingä å ngä kona må ndå agä gå thiå rå rå ka harä å rä kana haku na akuonia wendo må ingä må no kana tena bata nawe må no wa mbere yå rie nä gatå rä nako må ndå å yå arenda nä kä onete na maita maingä ona må thuri wä na må ciä waku å ngä ona må ciä waku å kä hiå kahiå nä anake hau å kamenya agĩkorwo wĩna mũirĩtu ũmenye hena kaũndũ he ritho maraikia kũndũ kũrĩ rĩu ithuĩ twĩ rũrĩrĩ andũ a Mount Kenya region no nyende kwĩra andũ aitũ tũkorwo tũrĩ andũ ara mũno na ogĩ mũno tũkĩmenya atĩ hĩndĩ ĩno mũrona gwitũ gũgĩcemacemwo ũkona nĩ guoko nĩ Ruto Raila nĩ arageria kũgũka na andũ angĩ nĩ megũka ti mana matiũkĩte nĩ megũka tũyũrie nĩ gatũ gaka marona haha na njĩre andũ aitũ ũndũ ũmwe witũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria andũ no tũire gucĩrĩirie andũ nĩ ũrũmwe witũ na ũrũmwe ũcio witũ maũtara tondũ maũtaraga gĩkura na hihi yana kwa mũhiano kanini hĩndĩ twathiĩ gĩthurano gĩa 2017 kura ĩno wona yahĩtũkia president Uhuru Muigai wa Kenyatta rita rĩa mũthia 7.4 million kura milioni 5 na kuongerera ciarĩ cia andũ a Mount Kenya region hĩndĩ ĩmwe na hihi nĩcio ciugo iria ingĩrĩkia nacio hĩndĩ ĩrĩa president Moi athire kũinũka agĩtigĩra Uhuru athiĩ kwao andũ mathire mamũragia atĩ we tondũ nĩwe andũ aya Gĩkũyũ ũrĩa matũtwarithia njĩra nginya ihinda rĩrĩ rĩothe we watũra we president ũgũcoka ũtuĩke atĩa wathiĩ gũtigĩra Mũgĩkũyũ ũrĩa Moi erire andũ mekwao mũciĩ tondũ tũkĩrĩ andũ a siasa nĩ matwĩraga athire kĩmera mũtigecirie atĩ gĩtĩ gĩkĩ ndĩratigĩra andũ aya na njĩra no mũmenye mũndũ angĩenda gũtuĩka president gũkũ ndũngĩtuĩka president ũtarĩ na andũ aya tondũ andũ aya namba yao igũrũ andũ aya ti ahoi andũ aya wathiĩ kwao ũrathiĩ ũgakora kwĩna kanyũmba ka mabati hena ng'ombe hau nja andũ aya mekaga ũrĩa merana rĩu tũkorwo tũkĩmenya kau nĩko kaũndũ karĩa gatũmĩte tũcemwo na twetĩkĩra kũgayũkanio rita rĩrĩ nũũ kana nũũ na njĩra ĩrĩkũ kĩndũ kĩrĩa mathingatĩte nĩ thahabu ĩyo na wona yoywo twatũkane ũguo wĩra witũ nĩ warĩka ona kũnyitana kũu rĩu tũkiuga atĩ mangĩnyitana rĩu makanyitana magĩthekaga makĩmenyaga rĩu wĩra wao nĩ ũrarĩkio mũngĩkorwo andũ aitũ mareciria atĩ ũrĩa tũratũraga tugĩte kuma atĩ mwaka wa 2013 atĩ 41 against 1 tũgĩciria atĩ rĩu atĩ nĩ hĩndĩ tũrendirwo mũno andũ makorwo marĩ andũ mareciria harĩa kabere ti kwendwo mũno rĩu nĩ kuona nĩ njĩra ĩracario andũ makorio andũ aya mangĩatũrwo na njĩra ĩrĩkũ kana tũkũmakua na njĩra ĩrĩkũ ingĩra gĩa Kĩambu tũinũke no tũkuirwo twĩ kĩndũ gĩkĩ gĩa Kĩambu mũndũ gwĩtwo Gacuri na hihi eroreri aitũ arĩa mekwenda kũria atĩ Wamatangi nĩ kĩarenda Wamatangi wĩra wakwa nĩ ũcio wa kũhakikisha atĩ indo nĩ ciathiĩ Kĩambu na nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hangĩkorwo hena ciũria na hangĩkorwo hena cira ũkũngora Senate cira ũcio ũgũcirwo na kĩhoto na ũgũcirwo na kĩhoto gĩa kuma Kĩambu county maũndũ marĩa monekanĩte thĩinĩ wa assembly marehwo tũmarore mothe angĩkorwo itua na ũma na ũshahidi ũrĩa wĩho warĩkia kuonekana atĩ indo cia mũingĩ nĩ irĩtwo nĩ gavana ũrĩa ũrarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no akainũka for sure angĩkorwo hena gĩtũmi gĩa kũrehe ũndũ ũngĩ nĩ agacira no tondũ ũma wothe wĩ maratathi-inĩ mau na tũgaikara cira wake kuma mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ tugacoke ciũria icio niĩ wĩra wakwa ndĩraũruta nginya mwaka wa 2022 na nĩguo igure ndaiga na niĩ ndiĩtukanagia maũndũ megiĩ siasa kũrĩa ngathiĩ ngeka atĩa ũcio nĩ cira wa 2022 thaa ici niĩ nĩ ndĩ senator wa Kĩambu arĩa marauga atĩ nĩ ũramũcorera nĩ ũramobilize senators nĩgetha makamũikia nja gũtirĩ gĩtũmi ũrona kĩmwe korwo ndarĩ wa kũmũcorera niĩ ndatũra na kabogo mĩaka ĩno tũtiĩndĩkanĩte nake nĩgetha indo cia mũingĩ cihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo nĩ aragia ũhoro wa ma no ere mũndũ harĩa ndamũcoreire ũyũ nake ũrarĩ ho niĩ bata wa kũmũcorera ndirĩ na bata wa kũmũcorera no ndĩ na bata ũmwe tu atĩ harĩa ahutia kĩndũ kĩa mũingĩ ũguo gĩkorwo atĩ kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩronekana na ĩgwete oro ũguo tu asanti ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno makĩria nginya Karo wa nyina wa Mbĩcĩ aingĩra gũkũ ũguo gũtũrutũrũra aratwĩra rĩu nĩ gũtũhata arenda gũtũhata athiĩ kũgĩra kĩhato na handũ agĩtũhate rĩ reke twĩinũkie arĩ ithuĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ mweka wega tondũ ndona SMS makiri maingĩ mũno marĩa matwĩrorera rĩu tũcemanie mũthenya wa Jumaine kũrĩa Senate na Jumatano
tumenye gwathie atia ciĩgiĩ Governor Ferdinand Waititu, na tucoke tucemanie kiumia turanie kana Senate nĩ ĩrekire ũrĩa kwagĩrĩire, kana ndĩneka ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ kũrarĩ na kĩhoto kana gũtirarĩ na kĩhoto. In the meantime, mũgĩe na ũtukũ mwega na kiumia kĩega kĩna irathimo. Asante.